reke ngwire angĩkorwo he andũ mendete kũrutĩrwo nĩ athuri nĩ mendete kũrutĩrwo mũno nĩ atumia, na atumia nĩ wega ona inyuĩ mũkarutagĩra athuri, especially mũthuri mwacemania bara ũguo taramenya rĩ, mũrutĩre. Ndĩraria ũhoro wa kũmũrutĩra wĩira wa ngoro yaku, ũmwĩre ndĩ mũhonoku na Kristo nĩ Ngai na ndĩ na mũthuri na ciana. Athuri aingĩ maracogotha atumia tondũ wa kĩ? Atumia nĩ mũrarega kũruta wĩira. Angĩkorwo wĩ mũhonoku ndũrutĩre mũthuri ũcio wĩira wa ngoro yaku. Ndĩ gũkũ kwa Jasamu Merchants Limited, no tũrakwenderia mĩgũnda mwena wa Ndia na Ashu, na mĩgũnda ĩno nĩndĩramwĩra wega ĩhutĩtie rami, atĩ ũraima rami ũkaingĩra. Tũrakwenderia atĩa? 350,000 only, na ũkĩrĩha kahora rĩ nĩ 400,000. Ũrapokaigire deposit ya 150,000, 150 icio ingĩ ndũrĩhe kahora kahora ũtekwenyerio nĩ mũndũ. Gũkũ Jasamu rĩ tũtienyeragia mũndũ, na broti ici cina ready title deed. Ndĩrenda ũhũrĩre namba ĩno ĩ haha ũnjĩre Njogu nĩ ngwenda broti mwena wa Ndia na Ashu, na nĩ ngũkũrehe niĩ personally nginya mũgũnda. Wenda gũtuona tũcerere haha Kikuyu Town, Mogoko Business Center, first floor, tũrigainie na Cooperative Bank. Umaga bengi ũtũreheire mbeca gũkũ uinvest. Jasamu Merchant Limited, where affordability is our language.